Ngakunyita ugeni guku kwa Inoro TV na gibindi ni giakuerete kia irio to githeri. Majitaga chef Njogu Brian na muthenya wa muthe njugie ndimucerie guku mwena wa Thika handu hetagwo Pazuri Arc Lounge. Niguo mukorwo mukimenya mandhari magitoma ya tutukote tukimenyera. Na muthenya wa muthe ndina Chef Triza. Korote. Muno Chef Brian. Karibu sana. Kihana atia? Tena uru. Ani urete muno. We ne uraga we. Die ne ke ithako uguo we. Aya umuthi tukiri hamwe. Eni. Tukuruga hamwe. Tukiruga ki? Umuthi turaruga potato omelette. Ikurianirio na sauteed vegetables. Kuma hau ni tuko present riri kindu gitagwo fruit platter. Fruit platter ni uria matunda ma presentagwo haria methaini. Potato omelette, waru cikaruga omelette. Eni nigetha tutigage kuruga waru ciboekete. Tugerie gucithakathakaria hanini. Koguo andu akirinyaga merorere muno ha. Nikina gofu na nyandarwa. Merorere piwa hari. Okay. Yeah. No kuro gitwira menu yaku tugithondekana kitendro ni indo hani nyingi. Niguo merorere haria mucia kwa kimenya nikio kwa kihuthira. Sawa. Haria twina nyanya, twina waru, twina oregano, twina garlic, twina mashugwa, twina shube, twina itonguru, twina inanathi, twina grapes, twina hoho cia color ya red na ya yellow, twina broccoli, twina dania, twina matumbe na twina maguta. Okay. Toko tukianjia ko. Riu uria ndenda twambiririe potato omelette. So uria we ugwikari uguthondekaga waru iria ukuya grate yo. Oya grate yo ndenda uci nego chichipka nego chop. Ukumenyita uguo nigetha chop ta cia crisps. Nego chop. Ciumire hau. Na nie ngihariria itonguru. Nigetha twambe tureke horo wa omelette githie rikori. Tukumenya ni atio tugwika. Sawa. Spanish omelette ri nyeri erugagwo na matumbe. Matumbe ukongerera veggies. No wongerere colored hoho. No wongerere nyanya, no wongerere gitunguru. Arafu riu itumbe riu ukari fry. Ina indo icio ciothe. Ako ni yo ni itagwo Spanish omelette. Ikuri gitagwo Italian omelette. Yo ni jigo ikayo ginya cheese. Riu yo ikagirwo ginya cheese. No tatutaririe hau bere thiaga atia. Utanekera cheese ri. Iko na matumbe onayo. No gwikira capsicum cio hoho. No ni ko spiced. Spice again to spices. Koma gwikira cheese. Dikio ni cheese ri. Gudika ni cheddar cheese ka ni mozzarella. Mozzarella cheese. Muno difference ri ko muno ni cheese. Ni cheese. Ni tumaga ito Italian. Todo Italians ni omedete cheese muno. Medete cheese muno. Ona juga ile gathi gucera ku ri. Ngathi kumonie Kenyan omelette yo nenge tugira. No Brian ni weyedete drakuonire urathiete Dubai na ndungijeta riu Italian tugathie na. Italian tugathie Dubai ndario gucera. Ndario kiwira. Riu tigo gicera ku Ndario kiwira. Ni mundathia kurugira hau muthungu. No tutagira tuwira twiruga. Te ajita gwake Dubai nikio ndirathiete. No akera nikio ndakwira ni weyedete uthiaga wiki ndo graduate ngutware. Ona kabanga gwakagiria mwaki. Ndege gento gathie. Ino omelette ndenda turuge nene. Todo ndamenya Brian ni na kiria ni urenda kuria omelette ino. Ni ndenda kuria. Era kurithiri kwa njeraga na ageni. Wina mugeni. Ni na mugeni uriria. Kiongo ngerere basi. No cio mugeni ndari itheru. Waruga uru. Aukora ni njo. Oh my. Kari chef. Dio ni ukagutwira. No ngimurora ri. Nego turutania i. Nego turuta maxi. Kogo tugerie muno. Werutanirie. Tukwirutania twi nawe tinie nyiki. Ameni reko uri uranjie. Ndareki ici. Icio no arikia. Aya gwika uguo i. Ni gucithambia niguo ciume starch. Okay. Arafu ni uguci drain. Ndenda o drain. Uko drainera haha. Nigetha irute starch yo. Aka getagwo ati tambe nyoneka ni indo cia etagwo kolanda. Dirigeto muno. Okay, kuga gicungi. Asa kiune kolanda. Na ni tugwikira gacumbe. Todo omelette ni itu ri tutire coka gwikira gacumbe.
Na niki yatuma ndoka ruge omulete no na gitongoro kia white. Hero nyona mai tumira gitongoro kia white. Gikona mai tumagira gitongoro kia white kurio kire ungitumira. Gwiraga atiriri kwi njira nyingi cia kuraga ki? Mbea. Ya kuraga mbea. Mundu anjiria atiriri. Gitongoro iko ikira muno ongiria kero gitari kiruge. Tene giteithagia na ngothi ukoneka na ngothi njega. Kumenya nda gutura wi miji. Aya. Macoma na gitongoro. Ogakaria gitongoro. Ni gitongoro ndikiwe na riri. Ndikiwe na kuhonia homa. Homa? Nona gitongoro? Ungikorwo na homa, and especially homa ya kuhingana ri. Ukige haria pillow-ini ri. Ugikoma ri. Homa ya githira. Matume maito jora tamia mega. Mega maya. Macio ni mega. Ukado maige kado. Ndode maundu ni ugu. Tweterera waru ihie. Nigetha tutukanie indo ingi no hari kindu twariganirwo ni gwikira hau matume-ini macio. Njikire ki? Njikirira oya gaciko kanini. Wikire oregano na wikire gacumbi ndugekire kaingi tondu wikirite gitunguru-ini. No ka mucamo. Ikira gaciko kamwe ndugetigire. Kagima. Mikoroganie arafu wikire gaciko kamwe kagima. Okay. Iyo ni a flavor. Ugeno ni oregano. Ni oregano ndigagikorwo iri flat muno. Ungikorwo ndurenda wikira oregano na wina herbs ingi no wikire. No wikire guti kindu utangikira spices iria urenda kuringana na riri no uria urenda omelette yaku taste. Okay. Isi waru citu citibaitaire kuhia muno tondu no igucoka ihere haria pani-ini. So waru ici citu ni njega. So tugucihoreria mwaki. Uria riu tugwika tugweterera ihore o hani. Citigakiruga matumbi maitu matikae kuhia. Matari mararikia. Aya matumbi maitu ni maingira hau. Na noho tugucoka twikire ki? Waru. Citukanie. Riu kira kingi gigwikira haha ri ndenda wikire dania icio ukoroganie tukinywe mai niguo ndiko gikoroga na mai maitu na maha ni matherukire koguo tugicoka ri no broccoli cito tugucoka tuci blanch kame tunywe mai tutari kuhiuhire ni kuhiuhire riwa riu ni hiu haha ntoko tugitukania waru cito na riu waru cia tiga gwitwo waru iciambi gwitwo potato omelette. Tugacenjia mitambo niguo korwo ukiona uria ikuingira haria mwaki-ini twambe turihe mbiru 2-3 tukorwo tugicokereria. Kimiti no ngwire ng'ombe eno na thaa ici ngimirehera thara haha ndingiria ndiũĩ nĩkĩ kĩu ng'ombe ici citũ itũrĩtio nĩ dry matter na silage koguo no ngĩmĩrekia ũguo atĩ thiĩ ndĩngĩrĩa nyeki. Kwĩ mwana akorwo na kĩoneki bata wate kĩoneki kĩa mwana na akorwo nĩwe ũgakorwo mbere na gũgũkĩra nĩguo tondũ rĩu nĩwakĩra maũndũ marĩa agĩkĩte ĩkorwo ndamũhingĩrĩirie ĩkorwo ndamũigĩte kũingĩria ng'ombe kiugũ kĩoneki gĩothe kĩngĩrĩ kũra gĩkiu kĩngĩthiĩ kĩu nĩguo. Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Uriya ha maundu no marathi na mbere wega na riu riturenda gukorwo tukiendelea na kuruga potato omelette. Etu gumetire haya tigeire tukania gitunguru matumbi waru na dania ntugete gacumbi matumbi-ini maitu na kaorigano riu tugucoka tuthiku riu nduria ndirenda wike ri we ugutinangia matunda macio macungwa macio ni uguthitha
macungwa meri ni ngukuni uri gucoka utinangie na nie meanwhile ri ndenda ku blanch broccoli arafu riu twikire omelette maini riko no anyitai so broccoli ito haha ni tugwikirite cumbi ni na mai maitu ni matheruka so atumetige hau riu omelette no itu ndendaga mwaki munene tondu ni gucura arafu ikuhia iguru ndekira maguta na ndigwikira maguta maingi tunini tugwikira maguta tunini Ewe no broccoli ri nigetha ndigathie na mbere na kuhia ri ndenda tumikire tumai tuhehu nigetha itige guthie na mbere na kuhia muno eno tutirate tondu niyo gutuika garnish ito kana centerpiece haria platter ile ito tugithondeka matunda tugima present riu ina na thirere rito ri ndenda turi gwita carve ndenda turi carve turute ngothi undu ngothi ino itegukorwo ithukite na turute ina na thirere rire thiini atia so tuguikia kahiu gaito uguo kaumire nginya mwena uri ungi so uria tugwika ri tuguthie tugatwarite round turirute uguo wow tukuretini uguo twathondeka nawe tucoke turetini haha uguo tukuruta haha undu uria ungi tugwika ri ni njui gaka gatikura gatiuraga ndi ni njui gatingiura kau tiuraga ndiho he handu geguthie haya riu tugarure eno getha tuone uria huana wow no uria fataire gukorwo ihana fataire gukorwo huana uguo tugucoka tumicokie haha pani ni itu ihe mwena ucio ungi tugucoka tumishape wega na fish slice itu nigetha ikirikia ri irikorwo ina shape njega waru ni sagi ongena heta wega uguo ri betagwo sagi oginya ko ni sagi riu tukumihe time ihe ukahora riu ningi no tugukuneka nigetha riri nigetha ihie wega ukahora ora tukunikaga irio citu nduga kinyethi hau riu twara round riu ucoke uthi wambatite nigetha ukinyire haria mbere yao wi sawa reke riu mane biu very good riu haha ri ndenda gukuonia uria tugwika ndenda uritini uguo ugacoka ugatini uguo uthondeke pattern yo all round riu haha naho ri nguthi otoguo rathie ni urona haya ukaruta kau haya riu ndenda turute omelette ito tondu ni hiu atukiruta ri twambe turore mwena uyu ungi kuria yahia wow na omelette ito ihana uguo ni hiu biu dikere veggies ni riu nigwikirite maguta so riu
Ondo ria turathie na mbere naguo ri no gucaute ucaute ndigotinda ngikira gitunguru mothe turacicaute uguo na maguta matheri na gutire any spice to kuhuthira na ngwendie veje ciendaga mwaki munene tondu ni gwika atia no gucigarura meri matatu turutite isi tiendagwo ihie muno ikoheo hanini tugucigarura hanini coke tuongerere ki hoho ici citu hoho ena cio ndu itire yendagwo ihie muno ciendaga cikorwo ci crunchy tobe tukinywe mai ni sawa Mwirorei gagucokeria gato ndramenya uri na ithwe ikinya gwa ikinya ni ndramenya no akorwo kiandika maundu maria mothe turakorwo tugithoma haha tugacenji mitambo tobe tukunde tumai nigo tugicokereria okorwo kimenya mugeni witu no no okorwo kimenya ati irio ici ri ciracama atia Maria tukuhaririirie kiririmbi hwaini ngwataniro ya mungithaniro gutwikaniria Murang'a na Nyeri. Jamaa wanatuambia ati twende kwa mkataba na ile matarajio ya baba ya kufungua saba tuachane nayo. Ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Wale wamekubali nione kwa mkono. Kĩama kĩa ODM kuga marenda nuthu ya thirikari manyitana na UDA. Kanitha kũria thirikari iruge mũtaratara wa gĩthomo. Na igongona rĩa gũtheria kanitha wa Wĩtima ũthaya gũtabanio. No ngwire ng'ombe no na thaa ici ngimirehera thara haha ndingiria ndiũĩ nĩkĩ kĩu ng'ombe ici citũ itũrĩtio nĩ dry matter na silage. Give you a minute or two ndaikira haha ndagũkora haha njari ũkunyona we wĩikara ũĩ mwana ũyũ nĩ waku na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ mwana wao waku na nĩwe ũramũrera. Na ruo muthenya wa umuthi ndira ndimucerie mwena wa thoko na ino ni thoko ya Limuru kuria mwena wa Kiambu kwa tukuthie tutonye tuko tukimenya atiriri indo iria tuguraga ri ukumenya ate kire uragura no ugucagura atia we mwega ndi mwega muno wetagwo atia nditagwo Naomi Njeri kuma ku guku niku guku ni ndonyo ya Limuru ndenda umuthi ko yutufundithia mundu riria oka thoko kugura waru ri umenyaga ate waru iria njega utwire waru njega ya mukimo uturethere maundu megie waru tuko tukimamenya ino ndirendia ri itagwo Sagi wega wa Sagi ni atiriri ikuraga all season kwi hindi ya mbura ni ikuraga na kwi hindi ya riũa ni ikuraga wega wa waru ino ri nona size ni ikoragwo njega muno ni tondu uingi wayo ni ukuingihia ndoo ni one faida ya murimi. Undu ucio ngi ni ati waru ino ungitwa kuruga chips ni ihia wega na ititondoraga oko ni mukimo ugikima mukimo waru ciothe ni ikuaga kugo wega wa Sagi ni uguo no ni kuri ngiitagwo Tigoni ni kuri ngiitagwo Nderaciana no njega iria nimaga ni Sagi mundu angimenya ate tofauti wa Sagi na yegi wa meta Tigoni haya Sagi ri ni koragwo comokete na ni eno tune nayo Tigoni ri ikoragwo ya white na ni githiururi iwe ngiri maitho matune na ni njomoku itagwo Nderaciana tondu ikuraga narua ikerwo Nderaciana tondu yumaga nyingi ikarera ciana nikitiro Nderaciana na waru ino ndora ni umerimite hana wega urimite ku ni ya kuma ku ino waru yumite Naroko
ihinda rĩrĩ Naroko nĩ kũrarĩ na mbura no nĩ tũrĩmaga ona gũkũ Kinangobu gwa Kanyua nĩkuo nĩmĩaga waru ĩno gũtirĩ hĩndĩ itahandaga thiaga ndigithũkanĩtie o mweri kwĩ mbura nĩ ĩkũraga kwĩ riũa nĩ ĩkũraga na ndĩrĩ thĩna gwakinya nĩ hĩndĩ ya mbaa nĩ ĩtiragia mbaa ĩyo nĩ ĩno ya cangi na icio ingĩ nĩ cirĩ season kana cihana ta cangi onacio onacio itirĩ season no hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte ciumaga ibiri no cangi nĩ ĩtiragia na nĩ ĩtunguhaga ndanathiĩ thoko kũgũra waru ngakora mũndũ akĩnjĩra atĩ waru ona ĩ ndeme ndokoe ũmĩige mũno anga nĩ ĩgũbutha ũngĩ agacoka akanjĩra nĩ kũrĩ waru ĩtagwo gĩkũgi to gĩkũgi nĩ kuuga atĩa wokorwo gĩtwerethera nĩguo ũmĩre ũrĩa akamenya rĩrĩa athi kũgũra ndagakĩgũre gĩkũgi kĩu gĩkũgi nĩ kĩwaru kĩrĩa kĩhandagwo na ũngĩgetha nĩ kĩrĩ maĩ ndĩkoragwo ĩtheru teno nĩ tondũ ĩno nĩ theru nayo waru ndeme cangi ndĩbuthaga no ici ingĩ nĩ ibuthagia iria ingĩ no cangi no ikare ona wiki ĩmwe wiki igĩrĩ warĩkia kũgetha no ta tigoni ndeme nĩ buthaga nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa gĩkũgi kĩmenyekaga atĩa waru ya gĩkũgi ndĩkoragwo na rangi ta ũyũ yo ĩkoragwo ĩna maĩ tondũ nĩyo yahandirwo koguo thaa iria ũragetha gĩkũgi nĩ kĩrĩ na ngũrani tondũ ĩkoragwo na maĩ tondũ nĩyo yahandirwo nĩgetha yume waru ici ingĩ na gĩkũgi nĩ gũteo gĩteagwo gĩtigagwo mũgũnda either kĩmere kana gĩbuthĩre mũgũnda twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthomithia tiguo ĩni na hĩndĩ ĩngĩ tũgeka atĩa tũkagũra mũkagũra waru na no wega kũgathĩrĩria wĩra ũyũ wakwa thengio gĩtondĩrendia 500 tũrĩgũra mwiroreri irio citũ ciakwa cikĩhĩa na nĩ njũĩ hau mũciĩ onawe no wagerire twakorwo tũgĩka no wakiona waru to waru andũ a Nyandarua waru to waru nderetwo potato omelette na Chef Triza no wakorwo gĩcua gathani-inĩ wega nĩ ciakwa cigĩthakara ngagũcokeria ngatho ũndũ wa hau thank you so much no rĩu twĩragwo cirĩ kũhĩa itirĩ tene na mwana mwega nĩ nda na mũtwe mũnene rĩu tũkorwo tũkĩrĩa no we ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrĩko na wĩiru wendo gũcama ona ndugĩte ũguo wothe tondũ ndĩna mũgeni wĩkĩte ũrĩa tugaga njĩra werorera ũgatwandĩkĩra message hau Facebook page itũ ĩtagwo Irio to Gĩtheri kana TikTok itũ ĩtagwo Irio to Gĩtheri ũgatwandĩkĩra ka message ũgatwĩra kũrĩa ũkĩrĩ ũrĩa wĩtagwo na nĩ wenda ũkakuruga na ithuĩ na ũgatũtigira namba yake ya thimũ nĩguo tũkahota gũgwĩta nĩtuguo ũũ mũgeni witũ ũguo nĩ gwĩkire na kĩo ndĩmwarĩkĩte oke acame na ithuĩ etagwo Mr. Peter karibu sana Mr. Peter kwero atia eni ũrĩa kuo wega yes haya gĩtwĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ na wĩkaga atĩa gĩtagwo Peter Maina makũrĩa Mũrang'a ona niĩ ndĩ chef kũrĩa Mũrang'a University nĩngũgwĩta tũrugio nawe rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ĩtĩguo ĩni ũkorwo tũgĩcama nĩguo ũkorwo ũkĩra ciĩtagwo Chef Triza ũkorwo ũkĩmũruta max kana ũkorwo ũkĩmuongerera max hathũka-rĩ aume wika no hagera-rĩ uma ithuĩ-rĩ ĩtĩguo karibu thank you ina gĩkĩ kĩroneka nĩ kĩharĩirio wega mũno gĩkĩ wasigu atia wĩra nĩ mũrute na njĩra njega balance ya ingredient nĩ njega kana nĩ njega garnish nĩ njeke na njĩra njega matunda nĩmo manjũraga nĩ mathondeke na njĩra njega mũno presentation nĩ njega na ngakenio nĩ wĩra wayo koguo wathi Mũrang'a ũkũmera atĩa ngũmera
guku kwa irio to githeri wira ni urutagwo karuteka na professionals meguku. Okay. To ugatiri mahitia. Ingimurenge 99%. Koguo wera nĩ mwega mũthaka tume ithuerĩ koguo nĩ watũhe ithuerĩ rĩu rĩ haya ũtanamba gũthiĩ rĩ amenya tokorwo ũkiuma Mũrang'a nĩ wĩrire andũ ndathikũ irio to gĩtheri gũtige wakinyia gĩthiri ũgũtũmĩtwo tũgathiĩ kũhũrwo na mahiga nĩ tũguo good nĩ ngwenda gũcokia ngatho tabarĩra-inĩ irio to gĩtheri nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta. Ngiuma mũciĩ ngiuma kanitha nĩ ngũtũmĩtwo na ngerwo woka gũkũ ndũkae kũgeithia andũ atatũ. Wa mbere nĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Lea, imwana ciakwa igĩrĩ ciĩtagwo Victor na Kamau, nĩ andũ nyendete mũno. Thank you. Asante. Teresa. Yes. Wakiona mũgeni ũcio nĩ wagĩtĩo. He ona ũrĩa wangenia nĩ atĩrĩrĩ hatirĩ max twarutwo no ĩmwe ũrĩa ngwĩrire tũtiheagwo yothe. Ndĩrĩ mĩcaragia harĩa yũragĩra. Ĩyo ndĩheanagwo. Na ndũkĩgeithia andũ. Urenda ngeithania? Geithania. Haya, niĩ ngeithio mũthĩ nguĩte na kĩondo. Mbere nyambe ngeithie ciana ciakwa Mel na Alex. Njoke ngeithie my brothers na my sisters othe handũ marũma barĩa andũ ng'wa marekia. Njoke ngeithie my auntie na my uncle Mari Old Jororok mwena wa Ngano. Geithĩkai na Ngai witũ amũrathime. Asante. Mwirorereri ntoko tukirikia tafaire-inĩ tũyo wa mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩhoka no athoma o kaũndũ. Na ririkana ũrĩa ngwĩraga o kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ tũgacemania haha ũgakorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ ũrugi na ũgakorwo ũgĩtwandĩkĩra mwena witũ wa Facebook page twĩtaga Irio to Gĩtheri, TikTok page no Irio to Gĩtheri, ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra message hau ũtwĩre nĩ wenda gũka gũcama, nĩ wenda gũka kũruga na ithuĩ na ũgatwandĩkĩra namba yaku ya thimũ nĩguo tũgakorwo tũgĩgwĩta. Niĩ ndigũheana ngeithi cia mũndũ kana mũndũ tondũ ngeithi nacio nyingĩ. Inyuothe mũndũ ndomire ngeithi ĩthĩka imwe hau mũciĩ. O nginya kiumia gĩũkĩte nĩ twĩrĩgane.